Mwathani Agosho, Bishop, asanti sana kwa kunialika na kunipatia nafasi ya kuja hapa ndio tushiriki pamoja na ndio tuweze kuabudu na tuweze kubarikiwa pamoja. Nimefurahi sana Bishop. Hii ndio siku yangu ya kwanza kuja hapa JCM, lakini huwa mara mingi natazama vile kunaendelea kupitia kwa mtandao. La leo nimesema nitajireta ndio niweze kubarikiwa hata mimi pia. Na Bishop, wakati tulikuwa tunafanya praise and worship, kuna wimbo moja imeingia kwa roho yangu kabisa, ni wimbo napenda sana. Deutini Edoraga. Na sijui kama tunaweza imba hiyo wimbo, na tunaweza imba hiyo wimbo. Na Bishop, tunafundishwa kwa Biblia tusiingie kwa nyumba ya Bwana mikono tupu. Kwa hivyo tukiimba hiyo wimbo, Bwana Madhai utanipatia offering yangu ndio niweze pia kushiriki kwa baraka ya Bwana. So Bishop, kumandete kia Mwathani Jesu gorona mwirisha koike garoroka kia mukera dayo koike mundo utangi oeka na resha tombo tinie doraga Jesu aremende wagwa Bishop, wacha nikukabidhi zawadi ya The Lord's Store. Nitakukabidhi zawadi ya shilingi 1,000,000 Asante. Bishop, onaitari tihoro wa nyina wa Mwangi. Wabere gucokeria ngatho ni undu wa wira uria mwega muno uraruta wa guteithia andu a Ngai. Tondu niguo kiu nikio gitumi kiria gitumite agwite na twite utungata-ini wake, na nikio rwimbo turaina tukauga tinie nduraga no ni Ngai uturaga thiini wakwa. Na kiria giatuma ndirikane rwimbo ru Bishop no ikarebe na ni tondu nie ta mujumbe wa kuria Ndia ndambiriirie utungata kanitha-ini kanitha toyo kundu gwitagwo Kiruguya ndika mwana kanini in my early 20s ngionana na mutungatiri toria Bishop weha mutungatiri akiona kio giakwa mutungatiri atagwo Bishop Wanderi amwanyi ni mumoi na ginyitana nake ndarutaga wira wa kubanga indo ta ici cia kuhunjia ha ndarutaga wira wa kumenyerera andu aria vulnerable amwe ni atumumu na matire na gia kuria acio nio ndaheagwo wira wa kurora kuria matura-ini na ngaruta wira wa guthie gucerera andu kanitha-ini kanitha
na andũ arĩa ndendete kũruta wĩra nao mũno makĩria nĩ andũ arĩa acio atumumu, acio nje, acio akũrũ mũno matirĩ na mũndũ wa kũmarora. Twacemanagia nao o mweri rita rĩmwe, tukamahe irio, tukamahunjĩria, tukamahe nguo iria donetĩtwo nĩ kanitha, nĩ andũ a kanitha. Na ũndũ ũcio Bishop gũtũire thĩinĩ wakwa na nĩ ũngenagia mũno. Ndĩrakũririkanagia, ndĩrakũheaga Bishop rũgano mũthenya ũngĩ, ngamwĩra ndarĩhagwo mũcara wa, ndambĩrĩirie na mũcara wa 2,500. Ngĩcoka ngĩgraduate ngĩheo mũcara wa 4,000 na kĩndũ. No he hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjĩria na ngĩtungatĩra andũ acio akũrũ. He mũtumia ũmwe wetagwo Veronica ũtarĩ na maitho, na mũtumia ũcio agĩũka harĩ niĩ akĩnjĩra mwarimũ, anjĩtaga mwarimũ, niĩ mbura ĩ hakuhĩ kura na njikaraga kwa my son riko, na riko rĩu nĩ riuraga mũno. Ndakũhoya wone ũrĩa mũngĩndeithia nyone handũ ha gũikara. Akĩnjĩra rĩa mbere tũtiategereire gwĩka ũndũ, akĩnjĩra njĩrire rĩa kerĩ, ũndũ ũcio ngĩwoya na hinya mũno. Na mũcara wakwa wĩ wa 4,500, ngĩoya mũcara wakwa wothe ngĩmũgũrĩra mabati, ngĩmũgũrĩra indo cia gwaka kanyũmba kanini, na andũ angĩ a kanitha tũkĩnyitanĩra nao tũkĩmwakĩra kanyũmba, agĩthama riko-inĩ akĩona ha gũikara. Na ũndũ ũcio nĩ wakenirie mũtumia ũcio mũno, na arĩ mũhoi mũno. Bishop mũtumia ũcio anyitire mũthenya ũrĩa twathire kũmũhe nyũmba yake, akĩnjĩra mwarimũ, Ngai egũkũrathima, akũrathime, egũkũhe irathimo iria ciothe ũkwenda na iria ciothe angĩkũhe. Na nĩ ũhoro wa ma, kuma ndĩ mwana wa mĩaka 20 na kĩndũ gũthiĩ, nĩ thiĩte rũgendo rũtarĩ rũhũthũ, no Ngai athiaga o ikinya akĩndathimaga, na nĩkĩo nginya njũkĩte haha ngarũgama mbere yanyu na ngahota kũnyitanĩra na Bishop nĩgetha twĩke ũndũ wa compassion. Ũguo ũndũ ũyũ wa compassion tondũ ũrekĩra andũ, rĩmwe andũ nĩ monaga kũheana ta gũte. Nĩgetha heane 4,500 ndiarĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩa, no ngiuga niĩ ndingĩkua nĩ kwaga gĩa kũrĩa, nĩ nguona gĩa kũrĩa, no reke heane kĩrĩa ndĩ nakĩo. Na Bishop tũkĩhoya tũkiuga ti niĩ ndũraga, hĩndĩ ciothe niĩ ndũgamĩte mbere ya andũ, na hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩrona Ngai agĩka kaũndũ ga mũtũrĩre-inĩ wakwa kana kũhũthĩra, nĩ menyaga ti niĩ ndĩreka ũndũ ũcio, nĩ Ngai are manifest thĩinĩ wakwa. Tondũ rĩrĩa wĩna Ngai thĩinĩ waku, no nginya roho wa compassion o manifest thĩinĩ waku. Roho wa compassion ndũngĩ manifest thĩinĩ waku angĩkorwo Ngai ndarĩ thĩinĩ waku. Kĩrĩa kĩratũma Bishop wĩke ũrĩa ũreka nĩ ũndũ roho wa Ngai thĩinĩ waku na andũ aku, na nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ gũka. Asanteni sana. Bishop, ndingĩkĩaga kaũndũ kamwe ngũgweta, njuge ndĩ mũjumbe ndĩ kũrĩa Ndia, nĩ nyendaga gũcera mũno matũũra-inĩ, nĩ nyendaga gũcera, ngacera Kĩrĩnyaga kũrĩa gwitũ, ngacera Nyĩrĩ, ngacera Nyandarua, ngacera gũkũ kwanyu Kĩambu, ngacera matũũra-inĩ maingĩ, especially kũrĩa arĩa mararia rũthiomi rwitũ marĩ. Na rĩrĩa ngoretwo ngĩcera, ũndũ ũmwe nyonete ũritũhĩire andũ aitũ mũno nĩ ũhoro wa leadership. Na leadership ti ũhoro wa kũnegena, ti ũhoro wa mbara, ti ũhoro wa gũcambania, ti ũhoro wa kũrumana, ti ũhoro wa kwĩyambararia. Leadership nĩ ũhoro wa kwĩnyihia,
ni uhoro wa kuiga Ngai mbere na ni uhoro wa kuiga irumi kundu kuraihu. Tukoretwo tukiona handu mahameirwo ni roho wa compassion uria tuone uria tungiteithia andu aitu, tuone uria tungithondeka barabara, tuone uria tungithondeka mathibitari, tuone uria tungithondeka uhoro wa githomo. Andu aingi maratengerera kwenda kwiyambararia, na kwiyambararia kuu Ngai ndakoragwo hari kwiyambararia. Ngai endaga weko ni urenda gukuika mutongoria, na niguo kirikano kiugite akwa ni urenda gukorwo we munene abonyihe. Dogo uguo tondu ni njui ni tuiguite maundu maingi, na ndikwenda kwaria siasa muthenya wa umuthi. Bishop ni njui andu aya maigua siasa kuma Monday nginya muthenya wa mwisho. No kwenda kuga mundu uria urenda gututongoria, especially guku gwitu Central Kenya na Mount Kenya, ni twambe tumenye ideology yaku ni iriku. What do you stand for? Who are you? What is your vision for our region and for our country? Twaga kuona ideology ria we nayo, tondu ideology ndingituika ni gucambia andu aria angi. Nie ni njikaga siasa. Mwaka wa 2017 twambiririe siasa na my sister ndadirikana ngimuhurira wa Shera. Rĩrĩa ndaiguire piu ndina ritana ria gutongoria constituency ya Dia, na twekire campaign ya mieri 2 na tutioikaine ona hanini, na Ngai agituhe favor na tukiwin nomination ya Jubilee na tukiwin githurano, na 2022 twari okuo. Undu umwe tutekaga siasa ine citu ni gucambia mundu kana kuruma our opponent, tondu waruma your opponent ndureteithia. Twendaga kurugama mbere ya andu tukaheana vision yitu, ni atia tungika nigetha twambararie bururi witu. Wina ideology riku? Nie ta mujumbe ndi chairman wa barabara kuria bunge, ideology yakwa ni socio economic transformation. Tungihota gucenjia bururi witu na njira iriku nigetha wagire, nigetha ayuthia ya mokite guku bishop aya wari na Osandi tungihota kumethera mawira atia, tungi create opportunities ya mawira atia for these young people, na tungiaga gwika maundu mamwe ta manufacturing, twike maundu ta kire to enhance our service sector, tusoke tuthondeke uhoro wa technology, to enhance technology thiini wa bururi. Ciana ici citu irituraga ciururaga guku na nikio irehaga thina ni undu wa kwaga opportunities. So ndi mutongoria mbere yanyu njagiriro ni kurugama ngamwira uria tugwika. Twari na mutongoria wetagwo Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki ndarutaga wira wa gucambia mundu. Mwai wa Kibaki aragio horo wa economy, tugutwara bururi witu na mbere atia. Aragio horo wa infrastructure, aragio horo wa uria guthondeka GDP ya bururi witu gie na gitio. Ngumuthaitha andu aitu, inyuĩ muranyona na inyuĩ murathikiriria mutandao-ini, rekei tutigekire emotions thiini wa utongoria wa region itu. Reke turore, tukorwo twi strategic, tukorwo twi smart, na tukorwo tuli na ugi wa kumenya niha utongoria uri na niha utongoria tari. Bishop njugaga rĩrĩa ndĩrarĩria andũ ndĩmeraga mai rũĩ harĩa rũranegena mũno hau tiho utongoria ũkoragwo. Utongoria ũkoragwo tiho rũkoragwo rũrikĩte, na hau ona rutige gukua niho andu mahuragira nguo na magataha mai. No haria rũĩ rũkirĩte ki, rũĩ haria rũtaranegena, hau ũngĩikia kũgũrũ ni wathie na rũĩ. Noguo utongoria hana, ni tu confusaga inegene no utongoria. Inegene no utongoria ni maũndũ merĩ ngũrani. Waigua mundu ni aranegena muno, don't think that he is the best leader.
wahota kuona mundu ngindari no horo muna inegenere ingi no ucio ni wakirite na ugi toria Kibaki akoragwo akirite na ugi muingi na atari na inegenere ingi nimugwitikira andu aitu tuige emotions ithi nimugwitikira tuige emotion thi ndikwenda twarie siasa kanitha-ini no that is my advice de mutongoria na muthikiririe undu ucio na muwicirie na muone ya mwisho. Wacha niseme Bishop, tumeongea juu ya hii barabara ya hapa kuingia hapa kanisa, na nikiwa kiongozi pale wa komiti yenye inaangalia mambo ya barabara, tutafanya juu chini kwa hii supplementary budget inakuja, nafikiria before mwaka ishe, tuhakikishe ya kwamba tukiungana pamoja na viongozi wa hapa region hii tusaidiane. Pia ya MC akiwa hapa, nafikiria pia mko na MCA elected, tutasaidiana tuhakikishe ya kwamba tumepanga barabara za hapa kwenu, na mimi nitakuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha Bishop hizi barabara hiyo umetaja na hii nyingine iko hapa tumetengeneza ndio muweze kupitia mahali mzuri. Pia hapa Kiambu, kwa sababu tuko county ya Kiambu, tuko na barabara zenye tunaita Mau Mau roads. Hizo Mau Mau roads, kuna mtu juzi aliniuliza nikiwa kwa TV, akaniuliza hizi barabara zenye zilianzishwa before 2022 zitaendelea ama hazitaendelea? Saa hii karibu contractors wote wamerudi kwa site, wanaendelea kutengeneza barabara. Rais ameunganisha pesa ya kuhakikisha ya kwamba barabara za hapa Kiambu, hapa nchini Kenya, zote zenye zilianza kitambo zitaendelea na zitakamilika, kwa sababu serikali haiwezi anza kazi ingine kama ile ilianza kitambo haijaisha. Kwa hivyo hakikisho langu kwa watu wa Kiambu, kwa watu wa Kenya, ni ya kwamba barabara zote zitaendelea ndio tuweze kupata maendeleo. Na sitaki kupitisha hapo Bishop, hizo barabara nitaenda niongee na rais. Unajua Bishop, mimi nikiingia hapa Nairobi, wakati nitoka Kirogoya, nilianza nyumba pale Githurai nikiwa nimeoa hivyo, nilikuwa nyumba nakodisha 2500, na hiyo nyumba tulikuwa tunatumia choo ya nje, tulikuwa tunashare choo kule nje. Lakini kwa sababu tumeimba hapa, sio mimi naishi, ni Mungu anaishi. Leo hii naweza piga simu niambie rais, kuna barabara nimekuta mahali zinakaa mbaya sana, tusaidie kwa milioni 500 tuweze kutengeneza hizo barabara za hapa Kiambu. Na tukitoka hapa nitaongea na rais ndio tutengeneze hizo barabara. Kwa hivyo nashukuru sana, sitaki kupitisha hapo. Mungu awabariki, na Bishop nimefurahi. Wamwangi, asante sana. Tuna mingi ya kusema, barikiwa na uendelee vizuri. Thank you Bishop. Amen. Unajua the reason into why mimi napenda GK ni hiyo kutulia yake. Alimwe ni nyuma go haha na twarithia gari gathio gwake to ni mundu murathime, na ngiuma gwake ni nyumaga na kaundu, na ndiramuthaithire na ndiramwira o mweri ni ndutaga mushirika o mwirima na ni ariganirwo kugweta. Bishop ni arajirie horocio na ndiramwira for the next 6 months o mweri agetha mundu tukuhe 200, tugutaithia na 200 sigi 200 na netugutaithia netugusako support Bishop, because you are doing a good job and we appreciate the work you are doing for our people. Thank you. Kwa hivyo Mama Irungu, first beneficiary wa mwezi huu, tondu ni ngathi gwake mwisho ekuma grupu ine yako ugo twe mutumia mukuru no hari undu angika. Are we together? Uwe mutumia mukuru no ni hari undu angika, kama ule mwenye tunaekea duka Elias, sijui mahali hiyo duka imefika, wamemaliza kujenga, kwa hivyo ni kustock.
riu ubangire mutumia wa rika nigetha tuthii uguo mieri wetandatu grupu ciothe nginya yuthi cikorwo ci benefitete na mbeca icio ni mheshimiwa ndaheaga ni undu wa siasa ndihuraga siasa aheaga tondu ni ari ngoro ya kuiguanira na nikio tuhotanaga nake ni mwi guku JCM tutirehaga ateti muno no ugikona mundu ndetikira oke mukamenyaga ni hari undu nie nake tuhotanaga. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Bishop ni uitikira acio atandatu nigetha ndigakihurwo ndacokandia ngurehere omwe wa kuria gwitu ndia nigetha kana ndehe wa mugwanja ngurehe wa mugwanja na niturarora he program twenayo Bishop ya guteithia andu aria akuru matari na magego ona hanini. Ucio ni undu ndirambiriirie na ningatwara group ya mbere ya athuri aria akuru kwa dentist muthenya wa rucio mathie mekiro magego na acio athuri ne neighbors kai wana omwe acio ne dena neighbor mwe dena neighbor tatu ndiratwara kuria kwa dentist Nairobi mathie mekiro magego nigetha makahota kuria wega. Dona Bishop tawamenya kwina ngimwe umwe nindambiriirie kaundu ka o mweri ndiriteithagia andu atatu athuri akuru na atumia akuru magekirwo magego. Thank you. Kwa hivyo ndungu gukanetwo mwikirithetie makigwa koguo ndungu wikire guka programu ine yo aheo magego mangi ni sawa ni hega ndungu ni ukwira riria ugathie Mheshimiwa leo utwara wikirwo magego mangi macio wate riu urie mugate nginya kure. Asante Mheshimiwa, nimefurahi. Mungu akubariki. Asante ndugu Shiria, tumpigie Mheshimiwa makofi mazuri. Na walikuja na rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Madhai riwe tondu munene waku ni ari na Wacera. Mungu wetu awabariki Wacera Ngai akurathime tondu niwe watumire ngamenya GK na ndamenyire GK rĩrĩa ndakaga nyũmba ya Mr. Njoroge. Andũ nĩ marigagwo nyũmba ya Mr. Njoroge ndagire kũgia andũ nĩkĩ. Mr. Njoroge mũthuri ũyũ ngĩgwakĩra nyũmba nĩ akũnyitĩrĩire mũno ona ndakũĩ tondũ ona ngĩhingũra nyũmba ndarĩ Kenya no nĩguo ndamukorire. And from there nĩ tũthiĩte gathabarĩ kega ona ngĩgũrĩra guka ũrĩa wa Nyandarua mbũri. And I thank you Mheshimiwa, and I promise you atumia aya makiria wa marehera tondu muthenya wa rucio hana no nginya hakaga bona rifathi na sande riu sande andu aria akuru hai aya mutigocokia hai aya ni mwakena ikombe ni ria cero naona mahoya maria murahoyagira haria kiti ni macoka. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki. Ni thaa mugwanja na 34 na gutiri mubira uguo ndirahunjia nginya 4:30 akorwo wendo na gwa guthie riri nakuo 5:30 we ni guku ni tuka guikaria andu amwe matari na fomu. Amen. Na Mheshimiwa nitakuomba tukithii kuhingura